Ciumia nini thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua kũhagũrwo, rĩu kamĩtĩ nene ya kĩama kĩa UDA nĩ iguithanĩirie gũikia nja Rigathi ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Cecily Mbarire maugĩte nĩ metĩkanĩirie Rigathi ndarĩ na ũigĩrĩrĩki gĩgatiba wa gũthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maheane wĩra ũcio kũrĩ mũnini wa president Kithure Kindiki. His Excellency Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of the Deputy Party Leader and subsequently ceases to hold office as Deputy Party Leader. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the Deputy Party Leader. Agĩtĩkĩra wĩra ũyũ ũrĩa athukĩirwo nĩ kĩama kĩa UDA, Kindiki eranĩire kũrutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩu President William Ruto ona amemba angĩ othe. Responsibility as a loyal party member of UDA, which I have been in the past and I intend to continue being, because all of us are members of this family called UDA, and it is what has made us what we all are. Nĩ ahinyĩrĩirie bata wa amemba kĩama kĩu kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria itanya ona maũndũ marĩa merĩire mũingĩ. I will work with all the organs established under our party constitution for the good and for the better and optimal performance of our party as expected of us by the people of Kenya. Oho no ũrĩtie atongoria kũnyitanĩra na mũingĩ nĩguo gwaka bũrũri ũrĩ na mũthingi mũrũmu. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.